Omonthi kiroko tene twambagia 6 jogging club yetu ĩrĩa twambirie gũkũ na ĩkũrĩte mũno thaa ino nĩ ĩrona tũkĩthiĩ na mbere kũ improve andũ attendance ya andũ. Na nĩngĩenda kuga tũrageria gũkũria na kwendia Embu County na Manyatta constituency ta a sport destination ya mwena wĩgiĩ athletics. Embu yetu twina challenge nundu kindu ta mira kana muguka urathimurite mira woneka wongererete vinya na andu matici uguo na ndawa cionthe nginya Piritons kana ndawa yonthe Cofta ndawa icio cionthe mundu akanyua ndukathi kugura ndawa utai mwandikire ndagitari no make sure ndawa wandikirwo warwara ukithi kugura ndawa ndagitari ni wasaina na ni wekira muvuri ati nikio ugire unyue ndawa iyo tondu riria ukanyitwa nikio nikio ukerwa nikio ugakurungamirira ukithie cirari yaku. Na guku gwetu bado twina talanta ya andu mangivota gu compete na mavote gukorwa magikinya in levels ya nginya Kipchoge. Twina mwiritu wetwa Kananu uria athiite US gu compete thiini wa New York Marathon na very soon egukorwo akithie. Twina imwana barubaru iria igukorwo iki compete thiini wa Lewa Marathon, Safaricom Marathon ni undu ni mbici wona twageria kunyitirira andu aya ni tugukorwo twainda another revenue in our county.